Gatho nyige ne kunyitana naithe omothe guko nuko wega tv tafarira ni urimi mukaru ni jitago Mwai Anthony the farm guy omothe turi mwana wake no guko ni county ya Murang'a na guko turahetwo ni urimi wa ngurwe tete tune haria urimi uyu wambagiriria haria makinya maria murimi afatie gukorwo akirumanithaniriria hindi iria ararithia ngurwe ici na haria mathina mangingirira ri hihi ufatie kumatatua na njira hana atia guko uguo omothe turi muciĩ wa mundu ugwitwo Victor na makoretwo ũkĩrĩithia ngũrũwe ici na njĩra nene mũno makĩria hihi ũrĩmi ũyũ ũthiaga na mbere atĩa nĩkĩo tũkorwo tũkĩanĩria na andũ aya ũmũthĩ tuone ũrĩ ta mũrĩmi harĩa mũciĩ ũngĩteithĩka na njĩra ĩhana atĩa no araria na ithuĩ kũhĩtũkĩra mwena wa Facebook page itũ nĩ Wega TV KE kana ũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Twitter nĩ at Wega TV namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 23933 nayo Facebook page yakwa nĩ The Farm Guy Wega TV ũngĩthiĩ harĩa ũguo ũlike page ĩyo The Farm Guy Wega TV hara ni uko kuna tafadhali yetu na kuona sio how better na ukiona kiure gyothe kige urimi ojurie how ntoko wataka kwa toke gucokeria na kenda shiriki ma hogo tunyitane na murimi uyo tuone uria urimi uyo thiaga na mbere na nijo nigo thoma maundu maingi muno makiria na mimi rafa thoma maundu maingi megi urimi uyo Mr. Joguna karibu sana asante sana niko tuhigurira milango yaku karibu muno tuke thoma maundu ma ngurwe kuhana atia utiri na uru ndona kuina ngurwe nyingi muno makiria ntuga na ngurwe ni kindu cikinyete tha cicina is almost 200 200 ni utaira mwega muno ni utajira niki giatumire wicirie ngurwe na tikindu kingi one thing near tiriri ukwa borore uria fururi uhana na urore cost ile ungikorwo winayo and especially ugoro wigi indo icio na availability ya raw materials itukiona ni wega tuko twina farm ya ngurwe na rwe the breed iria njega ya ngurwe that's from there Tukabiri kiko no ginya umanye ginya ni breed ntoko ginya hugo arafu re ndirona maundu maingi muno tukali ginya horo wa feeding ndona ginya ku withondeka giriru ciaku ngo ginya ru ku ginya ngikoro ni ukwenda kwamba gwika ati ni ukurithia ngurwe wega ri no ginya ngia bagu ikarathi na nje mudu ginya kiroga market ya kikiambiriria ri ku kwamba ukirora market ya kuro ukihana ehe asante sana tuthi ku kuria urithagiria karibuni sana asante sana uku ni mwana wa Murang'a uku ni Murang'a kudu wetawo kifiko kifiko tumwana wa Kandara okay kifiko Kandara oh ino li Kandara ehe na keno hali huna keno muno makiria kuina ku ehe na kudu wetawo keno ehe huku ndio nanoire madra kwa ginya hadona ndo no maigwe ku neka maguru kuru kuri noti ati ne ku okay rugikira mu kuruta wira ndigo tugithie gura kiona go kuria ngura ici urare cirithia sawa sawa na najire hana tena rimi magithoma maundu mariko muthi Asante sana. Thaici ni hitwagithi na mbere na kunyitana na mũrĩmi ta mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Njũgũna na Njũgũna na ũkĩrĩthĩtie ngũrũwe ici na njĩra nene mũno makĩria. Na Mr. Njũgũna ndakĩona kũrĩa ũrathirie ngũrũwe ici na kĩndũ kĩangenia kĩa mbere nĩ structure. Na mbere tũkinyite harĩ structure rĩ, ta njĩra mũrĩmi abatiĩ kwambĩrĩria ha, weciria nĩ ũrĩmi ũyũ rĩ, abatiĩ kwambĩrĩria ha, ũrĩ ta mũrĩmi. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũteithia mũrĩmi rĩ, nĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo ambe amenye kĩrĩa arenda. Tarĩ ithuĩ twa decide ire tũkwenda ũhoro wĩgiĩ ngũrũwe. Na kĩa mbere kĩrĩa ingĩamba kwĩra mũrĩmi nĩ atĩrĩrĩ, area ĩyo rĩrĩ, ambe agĩka research. Okay. Ya kĩndũ kĩrĩa angĩkorwo akĩenda gwĩka atĩa? Oh, wauga nĩ ngũrũwe. No wende kũrĩithia ngũrũwe. No rĩngĩ area ĩrĩa ũrĩ. Okay. Access ya rĩngĩ indo imwe ingĩbatarĩka nĩ ngũrũwe ndũrĩ. All right. All right. So nĩ harenda handũ atĩrĩrĩ, tamba wĩke research yaku atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndĩrenda? Rĩu rĩngĩ ũrĩa mĩiga ndĩrenda gwĩka atĩa? Kũingĩra. Ndĩrenda kũingĩra. Rĩu ithuĩ twarora harĩa tũrĩ rĩ, tũkĩona nĩ hagĩrĩru atĩ no twambĩrĩrie kĩ? Ũrĩmi wa ngũrũwe. Ũrĩmi wa ngũrũwe. Na nĩho twakinyire. Is a dream, nĩ kĩroto. Rĩu tũkĩanjĩrĩria kĩũndũ kĩrĩkũ? Tũkĩanjĩrĩria ũndũ ũcio. Kuma kũrĩ, ũkwamba kũmenya atĩrĩrĩ, ngũrũwe ici rĩ, ndĩrenda ngũrũwe ya mũthemba ũrĩkũ? Tondũ no nginya ũngĩamba ũrore atĩrĩrĩ, rĩu to ngũrũwe kũrĩithia. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ biacara twĩngĩrie ya gwĩka atĩa? Nĩ biacara. Ya kũrĩithia ngũrũwe. Nĩgetha rĩu kumanagia na hau rĩ, wambe kwanjia gwetha research ya atĩrĩrĩ, ngũrũwe ĩrĩa njega ya thoko rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ. Number two, ngũrũwe ici rĩ, njagĩrĩirwo ndĩcihe irio irĩkũ. Number three, in case ngũrũwe icio nĩ ciagĩa na challenge ya kũrora kana kĩ rĩ, within locality ĩrĩa ndĩrĩ, nĩ kũrĩ na veterinary. Okay. Ũkanjĩrĩria wĩra waku atĩa? Ũcoke ningĩ ũrore rĩrĩ structure ya ngũrũwe ciaku rĩ, ĩgũkorwo ĩhana atĩa?
Di okio gerere kaga okahora oriorathi nambe ndigakinya tuhe andu guthie wahane ta weho weho mie we mwenyewe so haria urire angikorwo wina uhoti wa kwamba kwambirira ngurwe imwe maybe ngurwe imwe ya mutumia na imwe ya jamba kana igire cia mutumia imwe ya jamba ajiriria hau na dukana huthi haria wambiriria haria wambiriria Structure fati kwa hanati. Structure kitu kila wagiru wabi yorale ni kitu kia bila ni atiriri. Hadu habila ni atiriri. Hatiri no hehu muigi hea guru weo. Okay. Na hatiri na urugali muigi kwe guru weo. Ah. Umu unima udumeru wagiru kwa kilora. Todo nige haya muno. Guru wa nire tuika ni atuika hea adere nyitu nike. Nini umonia? Nini umonia. Nige haya yuha muno. Guru wa nore kwa na isu wake. Ya kuhiru muno. Kwa nogi nyogia kanyube hana atiriri. Nyube hana ati. Guru isho dehe guru dehe iro muno na the same time guru dekete atia dehe no rugare muingi muno kogo ni kindu even thini wakira kire wakire na no hote kuigana ni rugare ucio no hote kuigana ru kindu kiro gweka ni atiriri ai kone no ukora na atiriri ni ukora mu hindi yaho eh ai kone hindi yo rugare kiu bakiri urakira guru eyo ri ni kira fit kire icio cieri okay ni getha hindi ra ku no rugare ri guru ni ri kona handu ngithi gaikara tondu ngimi rugure ra ati kundu no riwa ritheri Todo nire kinya handu nire nda kuyo waliu. All right. Kuko nire nda atiriri. Sawo gira ici guko twakite ri. Mafati meiguru. Ngudu ati ni he kugena re ventilation ya riera. Aha. Niguo. Na at the same time ri nige the waro ra ri gutire na uigu icio muti. Ona kono irathi kumakana ye kore ireka. No kiwoni atiriri. Nguru yo ndiraga handu haria. Iguikara. I comfortable. Na makiria muno ri. Guru ya guthi githie okahora ithiete na stage ciayo nginya mucio ni ukinya guru ni wamikate no ami no ami heri tu no nginya githie taru ungirora kuria tuigite guku ici nene tu ucigite gwa ciana okay gwa ciubane ciubane to foto du kana gaka ri ni kanini ni kariri kwa ni tuguthi ni ukuona kana gaka ni kariri kwa yo rugari to wanyina ni kariri kwa ita ora kaigira no guru ni ni ndirari kwa ki okay rugari ucio muiki rugari ucio muiki to ruriri ni yumete kirini ya mamua ya mamua Kurio dogira te gutia ko. Na still kira ventilation ya kuri. Ako ni mithambiri ni ya kuri. Wako ni atiriri. Kiumba kiu na gya thambio ri. Gitina tiko no hayo. And especially gine rushini. Na ko ni takwa yini ri. Uhura ri na gitiga. To guru ni gine gucoka yigire utuko. Tuko ri gine ko ku na ki. Kuna. Dampness tuge nya mushi ni shidia kahida ko ku ni shidugumaga. Nyama cio make sure atia gutina dampness kana ruki dukira mundu ikaga ni atiriri uroraga nguru cia kure cigana ako ni ta rucini mihatire mutuke ni kumigagiria na ningi ni gucoka ni nguru fakta kindu kingi no nginya ungirora iguru kuhana ati to taru kundu kwi na heho no umihatire utige ni wahata na weheria iko kiu na ndigo kwa kina ki na stiri wahata ri mundu ni endaga ikundu guthambia ko ni kuhata wahata ri you disinfect okay Daily. On a daily basis. Okay. No, when you disinfect. Okay. Tau head away to occupy side. You disinfect with that. Nigeza lele, in case hagi ko hena kiri kiri ko content tige tu hau dey nere. Kiri yone go ke ura gita kira kiri ko. So no ginyo giro ra kira ya guru. Oro re horo yegi uko makuwayo. Oro yegi kuru akuwayo. Kuri akuwayo. Kuri ya na kuko makuwayo. Okay. Nigeza itiga tuke ni ya contaminate. Kiri ya duka contaminate guru yona kuri ya. Dhuru kwa aku hatiru. Kiko maudu maida nyita ni atiri. Uigena ni haria maire nyu wagira no ginyo omenye. Hidura haka nyoba. Haria liri agira no ginyo omenye. Na ulea kiro gifatia gwe tuwara. Na ulea kiro kiukia wa kiro gifatia tuwale. Ako ne kuthabi ura thabiri. Uwatikiri ya ni wame thabiri ya ni na stiri wame thabiri ya li. Ni kuomi diyo wega. Unako ni kuwe nohe ule ni kuomu. Udua tiyo naguru ya gimia. Kana getu kani ya diyo kioro. Dune hidi kila kiuki getu kani kiana takia ikuga muna. Okay. Tuki me hawo iyo ni structure tuzi hete guru hedi yo tuzo deko structure iyo ni structure wado iyo ni structure tuzo rale he guru utajira sire ni gatha we shire kiri rale heri to betole liya breeds ne breeds ile ko jega muno share market na muno muno tukela ngira liya besha ndu kidu kira kiji breed ile breed ne nyiki kuna duroc
kuna large white siko siko nyike okay na ukidukira murimi ya ba karora na yatire umenye gurwe kirya ikagare oria gurwe rashyere tu tukurwe tuigi iyo niyo kora we faida ya murimi okay tuko gitukani uko gwe na gurwe ile tuika ni kuya tuona makiri ya 10 iyo niyo faida ya murimi tuona tu na uriria tu uko tu tunini ya wa 10 umenye ruho gikora we hathara he murimi iyo ni hathara no ni hathara he murimi so no ginyo gegeria gwetha breed ire rashia rashia ire rashia ra ego kuona ciana makiria ya 10 guthie na igu na breed icio nireko tauta white ta large white ni kumikora he bureau kuni kumikora and they are available within the market okay ni ushia kuna nemo da boreko most of them need bureau ne large white na ni harina part bureau tuti na nyingi to dio de na kamulo no ru mono ru kitu kira kihone atiriri large white ni ni mono ni gora gutuna yo guko okay ani otwikite ate ni murarera muno makiria Ini haru toru kumanaja na hauli. Lu wake nyita the right breed ri. Ona tutu hau hale breed ri. Ino large white kumemenyata ino ni large white. Ni kira features ciayo. Ule ko shomoketa kira kiayo. Alafu ni ko. Inyoro kana mugongo. Kira kiayo ni ule ya shomo. Okay. Alafu ni gako ni dikote. Ni jariye. Most of them ni ukora tiriri. It is between akoneta kira ciayo nyodo ciayo. He kindu kingi ni ingeda kwira murimi. Akirora large white ndaka he ni. Akirora kira ya guru. Ni uthio gatana ni ndo cia guru yo. Okay. Tondu onyodo gutu onyodo irepresentaga kiria kamo. Onyodo irepresentaga mwana. Really? So when you go around the corner, you go to one of the community. You have the chance. You have to get a chance. You have to get a chance. Aiyah, onyodo. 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 Na ena kiri yake. Okay. Ogo no go kora go ena kiri. So you go kora eyo. You go kora ena 16. You have to go kora ena onyodo 14. Aiyah. You are kura 7. Mwana mwe. The game wa jamu no yo. Wow. So you are kura 3. Onyodo rari pisa. Onyodo mwana. Kana kaya. Lu aure ogo ego dihe to sto na tuki. Eyo no go diya ifaida na kumure. Kumuremi. Kigo breed zikiri ya fata muno kumuremi. Breed ni vale ya fata. Gurwe to gurwe. To, na todo wana to ono ereo breed yogo soke duni. Ne dereda kuwe emphasize yao. Ono ereo breed yogo. Ni watu wa breed ya hali ya structure. The care ya gurwe. Nigeta na emu shini wone ki. Wone mashiaro. Magurwe. Kabisa. Na watu ditewa ya gamuno makiri. Na nijuwe mwirole lini radho mamu odo maigimu no megi. Ure hiyo yo. Nato gishokeralia leto di break rohani nato gishokeralia leto ne atsere mbirimo genyita gure cire hihi mukorogo mbwishiho ni najire hana atia hihi ni madina mari kuma magomagira urimi uyo wa gure na faida ni yigukagira ha mashimo mudu madega tukot kyaralia to gishokeralia kiwo nayo mwero ali dugadi haraihu maudu mashio tuka ko to gishokeralia na moko nuko bega tv tafalira ine ya urimi mukaru Gatho nyige nigo thina mbere na kunyitanira na ithi guko niko wega tv tafalira ni urimi mukaru umuthi turarora urimi wa ngurwe tukitumira hari uguo tona ni breed ile kufatia uko kirehe mushi gwa kun roller structure that's true that's really na mudu tena muwele mito guko muthenya wa umuthi tagwa jukuna na jukuna tuda tulu netsele waka structure ri nikifatia uko kirehe fatia uko kirehe ngurwe ngimai kana ngurwe kana injira ile gikura shigi horo ile gikura gikura jira maitsame kito rehe guru yenyi wa ina ibi ano rehe tuona tukurite tunene tuna kitu makiria meri ile tule kaneta ile ile tota ne tuge taru no are guru we ina ibi ina ihu kukuri gane ina ibi diga na atia na ru ai hida ri ru kinya ne da ike atia ishiare o ya ku ya ko ru he na ibi yo ke giru ko kime ne kra hida diga na atia kuma ya meri ta tu okay kita tuna di kontak tu gene meriana oh 333 is about 4 months you know you know kita meriana meriana okay ku ne tu gene ware ya shiara ne aku hiri ya gushiara ne re science iri ukuona kwa je kubihi tane katia itana shiara itana shiara uno shi wagiri wa tamuri ndo kamba kwa kokora we katia to ni ukuona ni gutuka stress dirale ya kona ni kine aku akuria kona rege guru ni rakini handu ni rahana tereda kuhuria ona wa mehe ile kona dire kati dire ali amuna kama nyaru guru ni ki dire hakure mona dire harai guru kati dire ni ashiara twana to bageria hago gutu guturora bega na jirango immediately ashiara ri netuga ni ashiara immediately ashiara ri twana to tuni na dikwe datu wa tuni na dikwe twani na dikwe datu ri toga fende sho shida ni tawa ya fast iron ukome he fast iron ehe na tere geto magego ehe
guru kugiri liyalele tona tukurumanyi na lira tugakate oh magewa nikumanega go okay oya datu go gakatu tripping uga okay ngugehota kakari tona tumutongo wetu aturi kare go hidiri kare gam ukore gam tongo neke ye kare gam tongo neke ritu go kurega ni tondu wari ni ndu wai nkisa ko ni giko ina ko na thutha oh horo indi huru gi meti okay ukakare ga kire kire mutingo na magego aha utuona tuuri ni tutu gukotwe na mamu wao mamu wao hari iri iri okimuheaga umenye twana tutu turarira enake nanyina na kuogana iria twana tutu twathie twani na wiki igiriri ni tu introduce ga iri cita wo lactomash ugusiana karuhi ugatukira kanini kindu kiroreka ni kuharirira urahariria tukurwe tutu ki ate heka heka nyamuraiki ada yatukurwe tutu uratuhaririria ndo watinya riru watinya ni kwaje gutuheiri uri uri ni tugakotu twikite ni tumenyerete gwika ate so utuhega na kana ubiyo gaturamu yego asha ugwetho kamuharate kanini okay ugatuikiria handu hori alright ona ni gwaka wagirirwa wake handu utuakire handu nigetha nyina ndageke ate Odono itiriye tuirio tu nyine okeke ate. Ituriye tuothe. Ituriye tuothe. Kuri wekagira handu tukura tutu turingira. No turi hada kuingira. Tukaingira na tukauma ndo wako ngama mwa. Twari atu thutha wa wiki igiri. Utuwe kiumia giki. Kimwe. Utuwe kiumia kimwe. Riu no tuwe na wiki igiri ri tuko tuthiete nginya 21 days. Okay. Thutha wa thikũ 21 ri. Hau no riu wekaga kindu twitaga second iron. Okay. Ya keri. Ugatuhesa ayo ni ya keri. Na ugatuika kindu gitagwo castration. Tutu twaja bo ugatuika straight. Fata wa castration ni kitu ha hobo. Fata wa castration kiri ugwika ni undu wa riri. Nigetha nguru tondu ni turenda tuharirie nguru ino nigetha ithie thokori. Nigetha ihote kuhota kuihuria uritu wayo. Okay. Okay. Nikio tuweka castration tukuru turiko. Tuka tukuru tu castration. Kuko twakinya hali ya diku 21 tuweka castration na tuweka kidu lego tosa kenayo nili. Ukaja ku introduce tukuru tu tunini na kidu gitago pre-start. Shuru neirio. Riu shuru neirio raji ya gusihe. Okay. Ukaja ku tuwe pre-start. Nigetha riu okyo tuhete. Nya tukinye kidu mieri. Igana? Iri. Mieri iri. Niguo. Ginya hane ore kinya hadu no watu tigithukania na mamu wao utuko ni to dependent tutari na mamu wa tutari na mamu wa pre-start hido yo ne meri toga na meri eri pre-start tre watu wetu na wiki cigana waji agutu wetu na wiki ithatu okay watu agutu wetu na wiki ithatu ri uri tuhaya tunini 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 all right Ruki ruki ratu rahariria tukurwe tutu ri tutiri harayo gutigwo ni nyina oh okay oh ishine cyago shi hera nyina isirune ne tuhariria ora omirinde ni twabiriria twamihariria na Lactomash ati heke duturi thia tukimiyaga part from ria ah ru ni gine waigira thiku ya 21 thutha wa wiki thatu ru waji akumihe pre-start ru ni nda ya yorathi umithondekeire Niranyo iria iraria pista niraje kumemenyeriria irio uthi uguo wakinya thiku 30 ri ku ni he ukinya handu ni kikiri gitagwo wini iyo runi wini hane ho wini ni kaya tigithukania nyina na mwana ru tuota tu tuko tu dependent na tuko turaria igana ko igana pista kuma hau ni kike twali ri ho ba feeding kuma pista ogome twalaki ru kuma pista tre hau ni hori wajagiriria wamihe pre-start ya kinya thutha wa uguni wa kinya ya kinya mieri iri iri ru ni wajagia kumianjia kumintroduce riu irio iria cikwanjia kumiteithiriria na gukura kwayo tondu turahariria nguru ino nigetha igathii ki nigetha thii market nigetha ithii market na nturenda nguru itu ikorwo ina ki ina witi ina witi igwitikirika thoko thoko-ini riu waje wamihe pre-start wiki mieri ta iri ri nginya yakinya mieri iri ri ru ukanjia kumiethera irio iria cikumiteithiriria igie na hinya na yanjie kugia na kuingie kuongerera uri nicio nicio ciheaga nginya mieri ithathatu riu ni ugutwara ugucoka utwaranite na nguru iyo nginya ikinyie mieri itano na nuthu nginya mieri itandatu nguru iyo ikorwo itarari githi ki guthie market coke haha ha feeding ugu gwaku ndirona ni urethondekera irio ciaku bata wa gwithondekera irio niki handu ha kugura bata wa gwithondekera irio ni kindu atiriri ni uramenya kiria urahe nguru ciaku umenye twajaniririe na nguru ino ini tuoka nako kumaga he nyina twaga tugunyuka nithia na nyina na twaga twara nginya hari ari gira kinya ndoko ini ni gathi
wabere tokubegia no ginyogira na kiri urahegurire kiri urahegurire content iri urahegurire no ginyogira na kiri turahegurire na iriya turaruga ari turaruga na na niho gukura availability ya raw materials ishito shire no gukura trere tukiyabireria o tukiyabireria tukiyabireria ni go gukura gatire nibari horo ari wabere ya trere eriye odere dina availability ya kintu kiyabire dina availability ya dagita dina availability ya raw materials ya gurusha no sheleke na yina na the same time kintu ya mwisho stock market ituri ihana ya kuria ugo no wigera kwa device mo maudu no mo ne mata to kyake to wa factor maudu ma uri uno kwa jeru kugira atiri ari atugiri horo wa structure yake haya dune twa kireke ko heyo jira sere ari megine nyonaga inyo ko dona muhega iri cha mutu kwa do ginyo na mate he mai yo magathi ko do ko gani ya mushere ko do lalugiro iyo ni jira jaga muno yako he grow kido kira de da turore ri tugire furare ithia nguru ya gutwara ndoko ta muiso inere nguru ya gutwara faida ni kira giuga ni atiriri angikorwo ni wiririe gutwara nguru cia ndoko ri no ginyo ngihuthira mutaratara uria wagire wagire to tugituka nguru ici citu ni tuguciihe ithe icio uragwa gutirire tugatwara nguru uria njagiriru kundu kuri na ti ati ni kuhuranga ndirahuranga ndori no kigo ni atiriri ni wega ku feed wega ni wega tuhe nguruwe iyo kindu kiria kiagireere na ihinda riria riagireere nigetha na ithu mwishoini ri twake na kindu tuguikia muko nigo omuthe tuna mudu gwitwo Kefa Kefa ni veterinary wa cheno na ndira riri tajira ni challenge ciri ku na njira ngu ucemanagia na cihedi wa ija ngoro ici mweru kindu kindu kiria twagira tukwa igira muri mini atiriri nguruwe ni kwenda ukaikara maita maingi ukimiroraga okay Kodo ni wao ta kumitiga ni dio kolenera ke ni rwalire so he maudu muri mingi mwira atiriri ni agiriru aikare akimaroraga ako ni ta behaviors cia nguru uria ra behave ako ni murira wayo uria ra ria ni wagiriru ko kire atiriri twana tutu ri tu tuge ni twana ri ni turonga twana tutu ri nyina yi na iria itondu no iciare na nyina yage iria yage iria na tondu ni yaga iria ri twagiriirwo tuike ati haya agikorwo twana tutu heka undu urona tutarathii wega ri tu ni uigwa nikuo ngukwiraga atiriri availability ya ndagitari ri iho na ni ndagitari ngihota kunyita na ihenya nigetha uke athondekere nguru iriku uke athondekere nguru riu challenge iria ungikorwo winayo challenge iria nene niĩ hakwa ingiuga murimi angiika ri challenge ya mbere ni uhoro wigii mirimu Number two, challenge yake ni wewe uko fit ni yangu mwisho. Na challenge ya gatatu, thoko ya nguru iriku. Thoko ya nguru. Thoko ihana atia. Thoko ihana atia thaici. Thoko ndingiuga ni njuru. Nĩguo arĩmi manaiganire kũndũ kũngĩ ndĩrarĩ marathira thoko nguruwe citirĩ na thoko. Kĩndũ kĩrĩa hekaga rĩ, nĩ hararingana wĩra ũratwara. Okay. Okay, okay, okay. O nĩ kũrĩ ũratwara? Tondũ he kũrĩ ũngĩkorwo ũgĩtwa, ũkorwo ũgĩtwa. Kĩguo nĩ wega mũno nginya. Kambuni ta pharmacies rĩ, nĩ maheana option ĩrĩkũ? Ya kũmatwarĩra kĩrĩa irĩ. O ici be nĩ kuo twaraga? Nĩ o tũtwaragi. Kĩguo ũrĩithagia wĩna ready market? Rĩu we ũrarĩ irio ready wĩna kĩ? Research nĩ njega. Ũmũthĩ arĩmi nĩ mathoma kĩndũ kĩega mũno kũrĩ we. Research. Mbere ya kwambĩrĩria ũrĩmi o wothe, ambĩrĩria research. Amba ũthuthurie irio. Ũthuthurie kĩrĩa ũrenda gwĩka. Akorwo nĩ ta ũhoro wĩgiĩ, akorwo nĩ ta rĩu ithuĩ ngũrũ, twambĩrĩria tũgĩthuthuria atĩrĩrĩ, nĩ twambĩrĩria. No na tondũ twambĩrĩria rĩ, tũgũcitwara kũ? Na rĩrĩa wona kũrĩa ũgũtwara rĩ, no ĩguo nĩ yakũhe kĩrĩa ya gwĩka atĩ kwambĩrĩria. Kwambĩrĩria. Nĩguo ũkũthiĩ atĩ atĩ. No maũndũ mau mothe, kĩrĩa ingĩra mũrĩmi nĩ kĩndũ kĩmwe. Maũndũ mau me mothe, no nginya mangĩtwara. Kabisa. Ũhoro wĩgiĩ gwetha ngũrũ ĩrĩa njega. Ngũrũ njega. No ũrĩtuĩkaga nĩ arĩtĩkaga kĩa ya ngũrũ ciaku akorwo nĩ nginya mĩthondekere-inĩ. Nguru cia kũrĩhea irio irĩkũ cihana atĩa na kiugo kĩa mũico rĩ thoko yaku rĩ ciĩtarie ndĩma ihana atĩa ngatho nyingĩ mũndũ gwĩtwo njuguna ndũkĩra ndũ harĩa tĩrĩ kamera rĩrĩ yaku mbere tũrathiĩ break in tũracokereria tũkwamba gũthiĩ break hanini no nĩ tũgũgĩcokeria kahinda gatarĩ harĩa kabisa ũcetagwo njuguna nĩ makĩigua nĩ ũrĩithagia ngũrũ ici na njĩra nene mũno makĩria na kiuga thoko ti njũru andũ matiga kũnegena thoko nĩ njigu ciarĩ mĩingĩ mũno maranegena manjĩra thoko ti njũru no nginya ũkĩambĩrĩria ũrĩmi ũyũ ũmenye ngũrũwe ciakwa ndĩcitwaraga kũ tũgĩcokereria rĩrĩa tũkorwo twĩna mũtaaramu kana veterinary wa mũthenya wa ũmũthĩ tagwo Kariuki kana Kefa no gĩkorwo gĩtuĩra challenges iria twakĩigua haha mũndũ ũgwĩtwo njũgũ na akoragwo akĩgeragĩra rĩ
nawe urita muremi hara guko ugishigarira ri ufatiye gukitatuwa atia ha urita gishoka ikire kare ya gatatu tafadhali ni urimi mukaru na veterinary wetu Mr. Kefa Gado nyige nego di nave na kunyitana na ithe. Guko niko wega TV tafarira ne urimi mukaru. Ni tuko moy Anthony na gikeda guko ni kanyo na tukore kuru gomo na Facebook page tani wega TV KE. Mwana wa Twitter ni at wega TV. Na Facebook page yako wa ne the farm guy wega TV. Ogedi hari ugo like page area tuko tuki analia. Na wiko na shure shio de shige urimi. Na mwana makiri wa guru wewe tina guwa mwode. Tuko tuki shoki ya hari ugo. Zaishu guko tina mutara mwui tuwa shwino. Nogotwo veterinary kefa namuze sakira atutwara ikinya kwa ikinya tune kana gakare hore nitwengo horo acida no chinesha go iodine dinanyita shuginya ne dudera totalio wega na jiranjega ni mudu gucho kefa kefa karibu sana thank you muno na gatho nyingine guka guku tuwa ko tukere ya uri myoyo vege vege tulirire haha kana ni gashero kuri shida no jigwe ya mbere tatutwara ikinya ikinya kwa ikinya tirire kana gashero ri tuthiaga ati kuma hau thank you Nedake na neko nyitarana na ithe mwirore ni mitu wa Vega TV. Thank you muno ni undu wa gukorwo mwi na ithe guku muci uyu witu tondu o muthenya tugaga tungiaga kurima rucio rwitu thiuri ruga coka ruhane atia. Thank you muno ni kiuria kiu. Wa mbere gitumbi kia kuhe cindano iyo ya iron. Ukoragwo tondu iria ria ngurue ria nyina sao ria ngurue riu iria eciarite twana ritikoragwo na iron ya kuigana iria-ini ria riu ria rienyewe ria nyina riu no nginya tuethe njira ingi cia gu supplement iron iyo iria tari ki iria-ini na kakuru gaka gaciarwo kindu kiria kara depend nakio totally na entirely niki ni iria riri ria ria nyina kogo no ginya to supplement iron tondu iron wabere ne playaga a very crucial role mwireini tondu iron niyo ikoragwa responsible ya guthondeka thakame thakame ya gakuru ya kanini kogo gatari na thakame ya kuigana no na gati kuhota gukorwo na meguthe na mayo macio ma guku niguo kogo undu wabere iyo niyo reason ni ya primary area tuikaga timithecagari injection iyo timithecagari ithecagwo thiku ya gatatu kuma gaciarwo hamwe na kurenga magego hamwe na kurenga gina mitingo ha ha kurenga magego ri magego njiguaga ati nyamuro no ituike wathogo ati ugia ugia kurenga ni mano manene Asa, iyo ni narrative iria ya tene. Oh. Asa, by the way, magego matirengagwo tondu wa gutuika wathogo uguo rau. Magego marengagwo tondu wa riri. Tugego tutu ni twitagwo needle teeth. Tukoragwo twi sharp muno. Riu ni urona tugithi kuonga haria nyondo-ini na niguo twi sharp muno. Niguthesa. Nitugutheca na twatheca tondu nyondo ino niyo turabatara niguo irere ciana ici. Ona yatheco ningi ni kurwa. Na cost ningi ya ya gucoka nona hau ni mathabu macio ni mararituha riu koguo ya rumwo I most probably ni tendaga kurehe mastitis hari ki hari nyina hari nyondo iyo ya rumwo riu nikio primary turekaga magego kiugo ciacino ituike watho matingi uko u ni hinya tukiri haha mutingo wetu warenga niki mutingo Guru esi nyingi ugu tari uria urona siko mete haha. Ugitendi gukorwo nacio ci hamwe uguo ni cikoragwo ci aido imwe. Tari uria ciaria ciahura riu cigakorwo ci aido tondu tiri na undu ngicirage. Riu ni cikwambagiriria kugia tumitugo tu ni ciambagiriria kurumana tumitingo kurumana uguo cikariana ni ukuona imwe ikiriyo na iri ingi. No bado ukiona cikiriana he kanyamura cima irio-ini icio uracihe. Ukiona cikiriana mitingo. Na bado ni gukoragwo na vices. Vices ni mitugo miuru iria iadoptagwo na ki ni ngurue. Ta riu ta kuriana mitingoe ni mutugo muru wa ngurue. Ona ni kio urona tucuirĩtie ĩno haha niguo citikarĩane. Waya ici? Chaini ĩno. Ĩno rĩu nĩ ya gũcikipa busy. Ona ũngĩrora nyũmba ciothe cina chaini ĩno. Chaini ĩno nĩ ya gũcikipa busy. Ciĩ busy citingĩmeria. Asa ndĩngĩmeria. No gũtinda ĩgĩkarakaria yakarakaria ũguo ĩ. Yaigua ga sound kau ĩ nĩ twĩtaga addicted. Kwĩ ga sound kau ka magego na kĩ na chaini ĩyo. Rĩu rĩrĩa ĩya indo ĩgoka ĩgakarakaria kĩ na chaini kau. Kiguo bata wa kurenga nyamu ici no ciriane ungicirekereria ci ungicirekereria ĩ nĩ cikũrĩana cikũrĩana mĩtingo ĩyo nĩguo ĩkĩtwarĩria ũhoro wa feeding kũrĩ nyamũ njiguire cigĩtwanga starter
feeding ithia gati ya wapa haa kane hali growing? Feeding kwa ja, first of all, feeding ni kora wana role ya fatamono hali mukurira wa gurue. Kwa do gurue ni wame nyatita ngobe ati negozi ukame. Gurue ni nyama turadho leka. Kogo hii rahudhira, ni hali kanya mututaga feed conversion efficiency. Hivi ishi no ginyashiko roshi ishi ya quality ya iguru muno, negoshiko rona FCE. Jega. FC tugaga ni yani urahuthira kilo cigana cia irio ici turahe guku urahuthira kilo cigana cia irio uthondeka kilo imwe ya nyama okay ni wanyita tondu kwi andu ni ma ni ngurwe mararithia no kaingi aingi thiko ici ni thumu marathonde tondu irio irio urahe urakora nocio urakora hari akiarahi urahe ngurwe iyo kilo ithano uracihe kilo ithano na ukuona kilo inya cia thumu Nono, Meri taro ne kwedi yo agiri rogu koro kia diya guru yo, no ti piglets. Okay. No kuri gana no yamu yo hana e, arame yo na eta piglets to ado are. Tunu no kanini. No kanini ma. Gatsi ga kati. Gatsi de kati ara ari amegu. Mbu ni gata muri mi yo hata go kuri anya mu no vega ri. Ufate ko mi kuri yate. Ne kuri yiri ufate ko he age flani ginye nene hete yo go. Tari ta go ko mugu do yo. Ni ma adoptate system eho ya go feed. Marahuthira model eho ireto ya Growbell. Growbell irateithiriria murimi kuma muthenya wa mbere riria mwanyitana na nguru yo nginya riria mukarekia nina ina irio cia marika tofauti ma nguru o uria nguru iyo irathi kurite na kiro noguo urathi umicenjeirie irio kuringana na ki na stage iyo ya growth tarau gakurwe ka muthenya mwega ciarwo I thiku ya gatano I tuka introduce agira creep feed itagwo lactomash lactomash iyo orire karoga Hari ya toko maga hari ya creep area, hega creep pen ga kora wonyo bai nea gurue. Au ogo si kirira to iri to hau dei. To to oga si oga oko masika rumaru ma to iri. Si go di si menyere te ogo to do iri to iri to kora wona amuru keke ga i. To go di to menyere te ogo. Rugu a bere di hau go si he iri o. Eyo ko je go si he iri o ore re si roga pa do ni go te ida gere di ogo kora wona advantage si ga nona. To do ore re iro ga no ira aria. Nona ni ko menyera solid food tene. Oh tene. Tene. Kau gue cikuk corona the Norway wa winning, winning deep, winning deep. Eta gue winning deep terus wari re. Jadi orang di kau win gak corona kakak ini gak tiga na iri ya. Jadi orang menyangka timenya re te kau gue deh iri solid. Jadi gue deh oh ini gue corona gak tiga na tuh madu na muno tuh aku haru. Oke. Haru ni udah aki. Kuma solid food, kuma liquid diet to this solid diet. Nona, lu kau nogi nih corona transition nayo, nogi nyu one guru yo nira haro no okay hodira irio ici ye tondu wa introduce 10 at 5 days by the time you are winning actually it will reduce the core reduce the core ya wagiriro ko win nacio tondu guru eno nira ari na nira na nira nyo iria koguo na gukura ni gukuranga na ihenya koguo na thiko iria cia winning 2 months they will be cut by almost half koguo uko win na mweri umwe tondu cia berige kuri ate na okay win bado ni gukorona kilo njega tondu guru iyo nira ari wega na irio iria ira ari bado ni ki ni quality njega githomo ni kega muno gucia ari mini maraigwa to kuri we get pate ko he age no ya mieri ere guthina iguru riu twa win and 30 days twa win riu to go the gradual to say that kuma lactomash ire tura he aga to siana riu ya stara ri aga stara no no ku ga siroga ga ku kuma muthenya wa bere gina 30 days okay to say there ni getoke pristata pristata ni koragwo na protein content ya iguru hanini tondu guru eno riu ni hindi irambiriria gwika atia gukuranga na ithenya ni hindi structures cia mwiri cirambiriria gwiform ta mahindi makorwo me strong momiriru wega niguo mahote kunyitirira nyama iria ira irekate irakura cicogo cihe nginya ihira rigana atia ino pristata pristata riu kiria twikaga tuthimaga na kiro tuthiaga na kiro kurora kumonita growth rate ya nguru ino nginya wikare ukimonitaga kiro uria ciraka atia sira cenjia o muthenya o muthenya tondu ngurwe ukienda kumenya kana wi wira kana nduri wira I o wiki o wiki no nginya umenye wiki ino wiki ino igithirari haha wiki ino riu thi ha niguo umenye kana ni ura make progress every day kana ni ura make progress tondu evaluation ya ngurwe ni ki ni kiro angikorwo ndiria kira kiro
Duri wira. So ici ni chohe aginya mu kira gura die zoko. Pristata okuhe kuma kiro todo kowin okowin kuma kiro mugwaja inyanya hau gina 15. Pristata wa jire oyere hau okuhe kuma kiro isio ikomi average gina kiro 25. Okay. Kuma kiro 25 reu nige ogusejia uthie starter. All right. Starter. Starter nige okuhe gure yo kuma kiro 25 gina kinye kiro around kiro 40. Okay. 40 around 40 45 abo. Kumana gena hauri nige ne ogusejia. Gure iria cirathi thoko e. Ogusi he fat pig. Ya gutunguhia ri ya gucinoria ya gucinoria guo cigakorwo cikirikia ciragia kilo njega na kilo iria cigukuhe mbia njega watwara haha kuria thoko thoko iyo ni nyamu njega actually ho wa challenges kana mori tu maria muri mishemanagia na muhede hari njega ici izi ore mu guru especially for the better part of this year ari megire mahigite ciaga muno na thoko niguo ni mahigite ni mahigite niki na kindu kiria kiracungereria muno ari mi kuria muone kiria wabere ni thina wa irio cost ya production. Okay. Irio si accounta for around 60-70% ya cost ya ku produce gurwe irio tu cia gurwe na gurwe ni long ni capital intensive no ginyo corona besa niguo uhote kurera gurwe tondu gurwe kuma riria wa meiga gina riria igathi thoko ni muhuko waku iraria gina riria ika ukona ni mani igania kilo iria urenda cia gutwara thoko ni muhuko waku iraria kihonia hia thina uniki ikoni ino ni challenge koguo irio I irio ni sikoretwo sikirehe arimi iyo ni challenge imwira marahetuka ona ti irio quality ya irio especially uguo tondu riu gurwe ni gukora gurwe ndirakura na njira njega utakuha irio njega quality ya irio na bado production cost za isi ni cithiite iguru muno tondu wa uria raw material haria cigikinyite bei bado ni cihaicite muno no riu kwina andu maraturehera uthunduri ungi technology ingitutarari nayo ino ya concentrates na bado ni ira approve kuwaku wega muno tondu quality ya irio icio ni njega na gurwe ina ukigaria go track weight iyo ina consistent weight gain o muthenya o muthenya ni ukuona nguru iyo ni ira gain ona nuthu kilo muthenya o muthenya iria riu cira finish nego tondu wa githari twareria mirimu kwina quite a number of diseases iria si affectaga nguruwe guku gwitu Kenya murimu uria wa mbere muno u affectaga nguruwe ni pneumonia pneumonia kaingi kaingi ucungagiririo ni heho eho kaige na ammonia ammonia ni muruki ucio wa ngurwe wa giko giko kiu ki ukoragwo nyumba ammonia giko kia mathugumo na waste kiu bado ni gicungagiriria ammonia muno ugigaga ukorwo na utheru wa kirathi kia iguru nyumba ine yaku ya ngurwe ni gukora ndura marwa na ki challenge iyo ya pneumonia murimu wa keri bado ni riu E. coli, diarrhea, no more diarrhea. No more diarrhea. Gurwe ni yetaga kuruma ruma indo ciothe. And they go the ega contaminate. Ona ginya giko kiaga ni kuria rimu. Ni kuria. Rugu ona hau no ginya ri semani na matu mathina tu twa kuharo. Na quality bado ya mai ire urahe bado ni quality tamu bado ki. Kana ni uko epuka murimu ucio kana ni mugo semani na guo. Oko uri mine wa nigo so generally iyo ni omiri miri mire bado ni kuri igi bado he ngi twitaga pavo virus usio ni it's like ni ka STI ka gurwe wa affectaga reproductive system ya gurwe ari mi igi ari maiga ka gurwe especially ari matakora gora ka routine ka go vaccinate gurwe siao parent stock no metika ni nani to rimo ni kuigwa mundu agikwira ngoro yakwa ni ciarire ya ciara tu the tu ku exactly na kaingi kaingi gucungagirio ni gucia gucia boa okay dume dume ni gukora dume imwe itura ri yothe rira huthira dume ciha no tando ciha no tando eh dume ni ciarire modu amatigire kio muthe na nikio wega ugakorwo na andu makethera ginya veterinary wao utawe no magwete itigo ukire kiacho ni joni kumera kuria magikuruta andu bega magiye na veterinary wao itigo nigetha ciuri ici ciothe cigira gucirekeri haha muthama atina muni manini muno makiria itigo ngatho nyige mundu gwitwo kefa ngwenda tuwire andu kuria ugwo kuria magituona no hene namba yaku uria magikuona njira ta ciugo ukire kiria thengio muno ni ciugo iyo twakorwo nayo umuthe nigo o muthenya ni ngeraga muno riria tukuhota kwaraniria meri matatu megi urimi tondu ona ni urimi ni ndiki wendete muno ni ndi passion ni nene muno ya urimi jitago Kariuki wa Maina ndi ndagitari wa mahiu maya maya ni yo tumuthondekagira twi guku urimi ni kuria mitandao-ini jitago Kariuki wa Maina ndagitari wa mahiu no unyone kuo
na namba yako ya thimu 0704644672. Thank you muno. Asante sana bwana Kefa. Uko niko mudo gwitwa Njuguna. Njuguna ari bitindo na njiraje gamuno makiria. Na ndigute mathani tondu wa githakia news radio ni cecira giuka githagitari haraihu. Gatho nyingi nukiolera shwino na gasha ukia gatho muna. Gekele ukulimika niya notulumile kurogo muna wa Facebook page yako ni mwenyewe itaga The Farm Guy Wega TV. Hari uweko wana kiure gyo the kigia uremi nuko wakitu. Na tutu wakitha lakituna na mudanyo shio gye kana hede gye tukia delia uremi uge gura ni. Itoko mwai Anthony uge na utuko mwela.